screen, uweke ingine hapa, ama ile kitu utaona inafaa. Mimi nataka nifikishe hapo, nipe hiyo bahasha. Mudo mubi. Nataka nifikishe hapo ili munipe ruhusa niende Mathira. Wakati nimeingia hii kanisa nimekuwa inspired by one person. Na mimi nikienda mahali lazima ni bebe ile kitu mzuri. Nimekuwa inspired by one person na nimeona mtu hapa amejitolea. You are drum person. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Huyu jamaa ameni-inspire. Yaani angalia vile alivyo, amejitolea kutumikia Mungu. Na kwa hivyo hii bahasha iko na 20,000. Asante. Thank you. Thank you very much. Thank you. Asante. Asante. Thank you. Aya, mtanipea ruhusa niende Mathira sasa? Nitakupea lakini hapa unaitwa Mudo mubi. Mubi. Asa munipea ruhusa niende Mathira. Mimi sipigangi siasa kwa kanisa. That is true. Sipigangi siasa wakati nimeenda kanisa. Lakini sababu mimi hamtanipea kura. That is true. Si ndio? Mimi hamtanipea kura sababu mimi ni wa Mathira. That is true. Lakini kuna rafiki yangu, jamaa mwingine mzuri, rafiki yangu anaitwa William Ruto. Huyo jamaa ni rafiki yangu wakiwa na Kithure Kindiki. Hao majamaa wawili ni marafiki wangu. Na mimi sifichangi na siogopangi kusema kwamba William Ruto ni rafiki yangu na Kithure Kindiki ni rafiki yangu kwa ile kazi ambao wanafanyia watu wetu. So ukisikia upendo kwangu, just shikilia hao majamaa wawili next year, na mimi nitaomba Mungu wangu akubariki, sababu Mungu wangu hunisikia. Wakati nitakuja next time nitawapea my testimony. Were it not for God, I wouldn't be here. Mimi Mungu amenitoa mbali, na ndio maana natakanga kubariki mtu mwingine, sababu Mungu amenibariki nikiwa mtoto wa single mother, mtoto amesoma na shida, amelelewa na shida, but I can say there is God in heaven. There is God in heaven. So tumwaminie Mungu, tuendelee kushukuru, kushiriki tuthina mbere na gutungatira Mwathani na yale tunadhibaga. Asanteni sana. Amen. Na Mungu awabariki. My chairman wetu. Chairman. Pigia chairman makofi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nikudirite on behalf ya kanitha asokia gatho. Amen. Kuja tu hapa. Murega. Unaweza keti. Our guests, Mheshimiwa Wamumbi, member for Mathira, na our reverend, nitwashokia gatho muno na nitwake na muno niguo weka waro ino, na ntukwira ona wathi na kuri kwi Mheshimiwa Deputy President umwe tushoketie gatho. Nimwe Mheshimiwa Deputy President no agwito nini mete Igete Central koguo rĩcio nĩ mwana witũ nitwakena muno nitugucokia gatho muno nĩ ũndũ ũgũmweka na tuge nitukaririkana kũgwĩta nitutigitie mwako mwena ũyũ na kwĩna indo ingĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka koguo nitũkũgwĩta na nitwacokia gatho muno nĩ mahinda maku ukiumagara Ngai akũrathime na athiane nawe. Thank you muno.
Tumpigie makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Tumpigie makofi vizuri. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. My chairman, unaweza msindikisha. Jana kurani. Amina. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hebu simama, hebu simama. Hebu simama. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Ona we ihinda rĩaku no rĩrĩkinya. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Ona we Aha. ihinda rĩaku Oh yes. no rĩrĩkinya. Mwathani arogocwo. Amen. Oya guoko gwaku ũguo. Ĩra Mwathani atengerie ihinda rĩu. Mwathani arotengeria ihinda. Mwathani arotengeria ihinda rĩaku. Mwathani Thĩinĩ wa arotengeria. rĩtwa rĩa oya moko maku wega. Ĩra Mwathani ona atengeria ihinda rĩakwa. Mwathani atengeria ihinda rĩakwa. Nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Praise him. Jehovah kaigua kĩrĩro gĩakwa, mĩguĩ arĩa mehinya akamiunanga. Ngai nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ, maguta namo ũkanjitĩrĩria mũtwe. Hallelujah. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Tukigaithia ucio ũngĩ mwene ihinda rĩa kũgoca. Ihinda rĩa kũgoca. Ndio mwene ihinda rĩa kũgoca. Ihinda rĩa kũgoca. Bwana asifiwe. Amina. Na nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ. Hallelujah. Amina. Amen. Ndũkĩngeithie ũguo. Tuga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire. Nĩnjũĩ wĩ wakwa.
monire mundu ucio Mare kwa muiretu. Aha. maitho make Aha. ma concentrate Ne mugunda-ini. na turi ingi Eh. abiamene Niguo. tuyurite kanitha Eh. no ngai Na muiretu are busy. na mwiritu ari in fact nyainamirire awehorera mundu urathi mugunda ndakona makeup mundu urathi mugunda ndakona makeup Niguo. mundu urathi mugunda thiana gakuo karia ko Nginya gambuti. tonda ngienda gathuke Na ngamu. muotherie heo Na goci skin tone. mundu ucio na korore Niguo. mutarukire no maitho ma Boaz Monire muiretu uria. akiurio no korwo ari haraihu Muiretu uria ari. Niwe u. ari o haria akiuria mundu ucio Amonire mugongo. mwiritu uri ari winamirire haria Niwe u. ona ndiramuona uthi Arona ogikuo. Bwana Yesu Mugongo. asifiwe. Amina. Nĩarona mũndũ ũinamerete Ehe. mũndũ ũretha ũrahũra kĩrĩio Ehe. Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ Episi thĩ ĩno akirogota. ta kũhũra kĩrĩio Ngai Amina. nĩnjũĩ kana mwana ahũra kĩrĩio Na gambuti. ũgacoka ũgathiĩ ũgakora mũgũnda ũcio Ehe. arĩa maragethire Nĩguo. matinatigwo matirĩ nginya tha Ona makugi matina. mani ũthiaga ũthiũrũrũkaga mũgũnda Aha. ũgĩetha Ngai Nginya Ngai okarakara. ndakanareke tũcoke kũrĩa twaumire Imama. Ngai ndakanareke ciana Mwana citũ ciothe ũrĩa twanona ndukanareke. Niguo ma. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Gatikorwo ge kaũndũ kahũthũ. No ona ainamereire ũguo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ũkĩgĩa na maitho. Aha. Marĩa mamuonire inamereire. Aha. Marĩa mamuonire atarũkĩirwo. Nĩguo. Marĩa mamuonire rĩrĩa arĩ na thĩna. Aha. Marĩa mamuonire rĩrĩa arĩ thĩ biũ. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na magĩkinya kũũria atĩrĩrĩ. Nĩguo. Mũirĩtu ũrĩ arĩ. Mundu uyu ri. No. Nake niwe u. Aha. Tũthiĩ na mbere. Nayo ndungata iyo yaroraga agethi ikimucokeria atiriri Aha. ni muiritu mu Moabi uria wacokire na Naomi aumite bururi wa Moabi. Sikia. Ũrĩ arĩ. Uria ri. Mũirĩtu ũrĩa ũraingatirwo. Mũirĩtu ũrĩa ũrakuĩrĩirwo. Era maracokire. Bwana Yesu asifiwe. After Ule mathĩna. kile ule oraciarithirie oracoka rocio kucoka hao. Bwana Yesu asifiwe. Andũ mũndũ ũcio ũguo nĩguo aheanire explanation. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩguo ma. Hĩndĩ ũrathi kũũria kĩũria. Nĩguo. Wĩra. Kĩũria kĩa mbere wambaga kũũrio. Wĩtagwo atĩa? Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Oragia atĩa? Wĩtagwo atĩa? Who are you? Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo. No mũndũ ũyũ rĩ nĩ oririe atĩrĩrĩ. We nĩ oririe Ruthu wĩtagwo atĩa? No hĩndĩ ĩrĩa mũdescribaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũdescribaga. Augire mũirĩtu ũcio. Ni ucio macokete na Na nyina. Tondũ wa ũrĩa atarũkĩirwo. Niguo. Tondũ wa ũrĩa arĩ na thĩna. Niguo. Little did he know. Nĩ kũrĩ na maitho. Niguo. Arĩa mamuonete. Niguo. Mwathani aheo. Amina. Praise the name of the Lord. Ihinda rĩarĩ kinyu. Rũga hau inyanya. Hau kĩanda 8. Ha inyanya rauga atiriri. Hindi ĩyo Boazu agĩkĩra Ruthu atiriri. Ta igua mwari wakwa. Menya ũthiĩ ũkahare irio mũgũnda ũngĩ kana menya ũkahare irio mũgũnda kũngĩ kana ũhĩtũke gũkũ. No ikara o haha mwena airetu aya akwa. Ikara haha. Wewe nĩ ũtarũkĩirwo. Amina. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra we ikara haha. Mwena mũgũnda akĩmwĩra ikara haha. Ikara haha. Bwana Yesu Na airetu akwa. Boazu rĩ. Arĩ destiny connector. Nĩguo. Wa Ruthu. Aha. Nĩkĩo muonire wega. Ona atarũkĩirwo. Nĩguo. Ona atarĩ na nguo. Amina. Ona wĩra wake ũgĩthira. Maitho make makĩmwona wega. Nĩguo. Akĩmũconnect na destiny yake. Mwathani aheo rũciũ. Amina. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amina. May your destiny connector see you Nĩguo. and see you good. Nĩguo. Mwathani aheo rũciũ. Amina. Andũ arĩa mabatiĩ gũkũnyita guoko. Nĩguo. Makuone. Nĩguo. Na makuone wega. Mũndũ ũrĩa abatiĩ kũgũra kĩndũ kĩu. Amina. Agakuone. Nĩguo. Na akuone wega. Amina. Mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkũnyita guoko. Agakuone. Amina. Na akuone wega. Akwĩra ũikare haha. Bwana nĩ aheo gũci. Tukana na iretu aya akwa. Amina. Na nĩ thutha ũcio agĩtuĩka mwene mũgũnda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. No ndenda ũmenye atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩtwo Boazu. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na kũndũ aumĩte. Nĩguo. Nĩgetha oke. Na okaga. Nĩgetha Ngai atũme maitho make. Mona wega. Nĩguo. Mona mũndũ wĩtwo Ruthu. Amina. Mwathani aheo rũciũ. Amina. Ndĩrenda kũmenya. Kũrĩa destiny connector kuma rĩ. Nĩguo. Ndĩrenda kũmenya. Nĩguo. Kũrĩa andũ acio mabatiĩ gũkũnyita marĩ. No tauga atĩrĩrĩ. Marauma kũrĩa marĩ. Moke makuone. Na makuone wega. Amina. Mwathani aheo rũciũ. Amina. Listen to this. Reke ngwĩre Tiffany. Destiny connector yaku. To nginya akorwo arĩ mũndũ Nĩguo ma. ũrĩa ũgũka gũgũtongia.
Mwathani aheo goco. Amina. Your destiny connector. No korwo ni mundu nginya uria wendagia, ni mundu uria urenda kugura nguo iyo wendagia. Niguo ma. Mwathani aheo goco. Na nigetha one nguo iyo, ni arabatara kuona wega. Niguo. Nigetha ukia go promote. Uthikirathi kiu kingi. Amina. Ndauga atiriri. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Angikorwo kwina customer. Niguo. Abatie go kuona wega. Nigetha magura kira wena kio. Okoriare. Kuona we. Okoriare. Kuona wega. Amina. Mwathani aheo goco. Amina. Angikorwo kwina na maundu. Niguo. Abatie go kuona. Niguo. Nigetha ugatuika. Arokuona we. Amina. Na kuona wega. Amen. Angikorwo kwina na maitho. Niguo. Abatie go kunengera. Kiria giwendagwo wegwatire. Niguo. Makuone. Niguo. Na makuone wega. Amina. Na mathie makuone. Amina. Wathie wano. Onekana rĩu. Amina. Wathie wano. Onekana rĩu. Praise the name of God. Amina. Mwathani aheo goco. Niguo. Nĩ maitho marutaga wĩra. Niguo. Bwana Yesu Nĩ maitho marutaga wĩra. Hai Charity. Kaje tugaitwana igwendete. Mwathani aheo goco. Nĩ kũrĩ na maitho mabati gũkuona. Mwana ũkĩrio ngario ngahando. Nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa ũgũtuĩka ũmũthĩ. Niguo. Mwathani aheo goco. Amina. Mũtiramakaria wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ. Mũtiramakaria biacara ĩrĩa ũrutaga. Amina. Mũtiramakaria ciana kana wĩna cio. Niguo. No ndahoya atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio ũbatiĩ gũkuona. Amina. Nĩgetha agũkinyũkithie. Amina. Mũndũ ũcio akuone. Amina. Na akuone wega. Amina. Mũndũ ũcio ũbatiĩ gũkũnengera. Niguo. Kĩrĩa gĩaku. Mũndũ ũcio akuone. Niguo. Onani nĩ kuona nyoniru. No nginya tuonwo. Onani ndĩmuone wega. Amina. Si nimeona Niguo vizuri. kabisa. Si nimeona vizuri. Kabisa kabisa. Ũrĩra yũrĩa We muone wega. Tũtirĩ twaranĩria nake. Nĩ tũkaga kanitha harĩa. Kanitha wa Thirash. Ukaumĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goco. Amina. No nĩ tondũ nĩ ũndũ wa Ngai. Agĩkuona. Niguo. Wendi wa Ngai. Niguo. Hapana cheza wewe. Niguo ma. Wewe ndũgathake wewe. Na wendi wa Ngai. Ndũgathake. Maitho macio maranyona. Na maranyona wega. Niguo ma. Marandĩria wiki ng'ima. Tukanĩra na irĩtwa yakwa. Ngai. Ikara haha na irĩtwa yakwa. Ngai arorathima maitho macio. Amina. Na marathime mũno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tugire wone wega. Mwathani aheo goco. Tugire weke atĩa? Wone wega. Yes, exactly. Amina. Mwathani aheo goco. Amen. We wonwo wega. Na Na wone wega. arĩa mabatiĩ gũgũteithia. Niguo. Makuone wega. Niguo ma. Nĩ mone biacara ĩyo wega. Aha. Nĩ mone mattress icio wega. Niguo. Nĩ mone thabuni icio wega. Niguo. Nĩ mone nguo icio wega. Niguo. Nĩ mone wĩra ucio wega. Amina. Nĩ mone hoteli ĩyo wega. Amina. Nĩ mone thabuni icio wega. Amina. Nĩ mone pia hirodhu wega. Amina. Wone vizuri. Nĩ mone wega. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Niguo. Maitho macio Mone wega. mabatiĩ kũnginyũkithia ni. Ũinamĩrĩire ũguo. Mabatiĩ kũnginyũkithia ni. Manyone wega. Marona wega. Bwana Yesu Magũturanĩre na irĩtwa rĩu. Yes. Amina. Mwathani Ikara aheo haha. goco. Niguo. Maitho macio. Niguo. Nĩ manyone wega. Niguo. Mwathani aheo goco. Amina. Na ũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre. Angĩkorwo harĩ na maitho. Marabatara gũkuona. Nĩgetha ũkinyanĩre. Niguo. Maitho macio nĩ makuone wega. Maitho macio marokuona rĩngĩ wega. Amina. They must see you and see good. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai. Kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Rĩu na nĩguo ndĩ na thĩna rĩ. Nguonwo atĩa? Gwambĩrĩria nakũ? Rĩu na nĩguo display ĩrĩa njĩkĩraga injogi-rĩ. Biacara yakwa ĩkuonwo atĩa? Ta thikĩrĩriai. Niguo. Mũndũ ũyũ ũrona Ruthu-rĩ. Ruthu arĩ mũhunyũku. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Arĩ mũhunyũku mũno. Ndarĩ na riri tawe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. No nĩondirwo. Na maitho marĩa mamuonire. Makĩmũtua mwene mũgũnda. Mũtiramakaria biacara yaku ĩhana atĩa. Mũtirakania wĩra ũrĩa ũrutaga ũhana atĩa. Mũtiramakaria ũhunyũkĩte nginya ha. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ. Maitho macio nĩ marakuona. Nĩmarakuona. Nĩmatũmĩtwo moke makuone. Maitho macio no nginya makuone. Na wale a must. Ilikuwa ni a must. Aume kũrĩa umire. Nĩgetha oke amuone. Amina. Ilikuwa a must. Ilikuwa a must. Aume kũrĩa aumire. Ni kwanza rĩ. Nĩgetha oke amuone. Kai. Hey. Oyo ni oĩ kũrĩa tumĩte. Ni ndĩmuone wega. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuma kũrĩa waumire. Ũgĩũka ũkĩonwo. Ũgĩturanĩrwo. We nĩwona wega. Nĩwonetwo wega. Ndĩmuone wega. Amina. Na rĩkorwo nawe wonwo wega. Amina. Na rĩkorwo biacara yaku yonwo wega. Na rĩkorwo we wonwo wega heo promotion. Na rĩkorwo wona wega. Na rĩkorwo. Na rĩkorwo wĩini waku. Na rĩkorwo. Ũbatara wĩini waku. Na wonwo wega. Nĩguo ma. Na ũgĩe na visi. Amina. No nginya wonwo wega.
teithia muno wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Destiny connectors up. Makuone wega. No nginya maume kuria mekuma. Kana o makore. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Ni ne guonwo wega. Nĩndĩranyita rĩu. Na mũndũ ũngĩ. Nĩndĩranyita rĩu. Ndĩrenda kuone wega ta gũthũka hau Danieli. Danieli na ihenya. Danieli. Thĩinĩ ibuku rĩa Danieli. Kwĩna mũndũ Ngai garũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre kwĩna andũ. Kwĩna makuone wega. Nĩguo ma. Ngai. Andũ oru. No nginya makuone wega.